Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ tondũ wa ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũikarania na ithuĩ. Rĩu ciehanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ndĩ haha nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia mohoro ma matemo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũkĩambĩrĩria, President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtabania mĩcemanio na atongoria a matũra kuma kũndũ gũtiganĩte thingira-inĩ wa Iregi. Mũthenya wa Jumaa agĩcemania na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa amerĩire kwaga kũmatiganĩria ona thengia wake gũtuma ndũgũ njerũ cia kĩũteti na atongoria a kuma mĩena ĩngĩ ya bũrũri. Ile kazi mlinipatia kama kiongozi wa taifa letu la Kenya is a responsibility I take very seriously. Na ndio sababu I have a report card ya kuwaeleza mahali hiyo kazi imefika, na bado niko na miaka 2 ya kunyorosha mpaka ikae sawa sawa. Alafu maneno ya siasa tutakuja kusema wakati yake. Unajua kuna watu wanatangatanga barabarani wakiongea, ni kwa sababu hawana kazi. Mimi niko na kazi ya kufanya. So waendelee kuongea, wacha mimi nifanye kazi ile mlinipatia. Pale mbele tutaketi chini, nyinyi mtaona report card ya kila mtu. Ama namna gani? Neguo? Nake Minister wa Ũgitĩri nĩ arutĩte mũkana, kana Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atwarithia a nduthi, akiuga ũrĩa ũrĩagaragaraga watho nĩ arĩtacũkagĩrio makinya ma kĩwatho. Murkomen arĩtie arĩ mwena wa Kisii kũrĩa arĩ auma na mũcemanio wa Jukwaa la Usalama, na mũkana wake ũkĩte rĩrĩ kwĩna mendekithia ma kana ma kũrũmarũmia mawatho ma ũramati wa nduthi. There is a great fear in this county that some of the border operators are being hijacked for criminal purposes in the name of political support. And we want the NTSA to work together with the relevant authorities in the county and national government to license the border circles and to regulate and punish those who are involved in criminal activities. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari makĩria mũno atumia kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩno nĩ marũrũnganĩte kũmenereria ũnyui wa njohi ũrĩa kana ũrĩa ũkĩrũkĩtie itũũra-inĩ rĩrĩ, makiuga watho wa wendia wa njohi ndũrarũmĩrĩrwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ anyinyi kũrika ũhũthĩri-inĩ wa njohi cia ndũgũgio oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Aciari aya maumĩrĩte kũnegena thutha wa arĩa marakua kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩhutanĩtie na njohi kuongerereka. Nĩ aciari a itũũra rĩa Kĩno Kikuyu makĩrũrũngana. Aciari aya marakarĩtio nĩ wongerereku na kunwo kwa watho wa wendia wa njohi ũrĩa ũcũngĩrĩire ciana ciao kũrika ũnyui-inĩ wa njohi cia ndũgũgio na kũrega wĩra. Ũgathika mũthuri nĩ ũndũ wa njohi. Kĩndũ ingĩũria kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, Kĩno gitũ ĩgũtirĩ na thirikari. Mũndũ ũyũ rĩ araimire corporation aroka gũkũ gwake gũkuĩte andũ 10, aracoka aroka kũndũ kũrĩkũ, araingatwo aroka kũndũ kũrĩkũ. Ona ithuĩ andũ a Kĩno nĩ twamũra wega, na aciari aitũ nĩ mekĩte wega tondũ thikũ ici nĩ ta no nginya tũrũrũngane nĩguo thirikari ĩtũigue. Koguo nĩ twaregana na njohi na Kĩno njohi ĩkinye mũico. Marauga arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mĩrimũ na dalili cia ũhũthĩri wa njohi nĩ mongererekete, na rĩtana rĩao rĩa kwenda watho ũyũ ũrũmĩrĩrwo ũkaga kũiguo. Njohi gũkũ andũ makuire, rĩu makuĩte kĩo ta 9 magĩthikagwo erĩ marathikirwo Murang'a, ũngĩ tũramũthikire twathikire ningĩ ana kiumia kĩngĩ kĩrathirire. Marĩ twathikire ũmwe nĩ tũgĩtũra wĩra twenda Kĩno ũhoro ũcio wa njohi ĩno ĩthire no nehere. Thaa ici tũthikĩte ciana 7, kwĩna ciana ingĩ 2 twetereire gũthika. O mwaka tũtiagaga gũthika ciana gũkũ Kĩno, ciana itanyihĩire 15. Rĩu twĩ haha rĩ tũrenda kuga nĩ tũiganĩtie. Rĩu marenda namba ya irabu ĩnyihio taũni-inĩ ya Kĩno na iria igũtigwo Irũmĩrĩre watho. Thirikari tũteithiei mwĩkĩre mĩkakati ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha kũgĩe na mathaa ma kũnyua njohi na mũtũrorere njohi iria iranyuo. Mangĩona ũndũ wa gwĩka rĩ, matirĩteng'agĩrĩra gũthiĩ kũnyua njohi, tondũ njohi ici ciũkaga nĩ tondũ wa frustrations kana kwaga ũndũ wa gwĩka, kana onao enyewe gũkorwo mena mathĩna ma mental health. Mateta mao nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ thirikari. Komecina mũnini wa Kinoo Mark Muge akĩranĩra kũhingwo na gũtunywo marũa irabu iria imũrĩkĩtwo na gwĩkũĩrwo kuna watho. Gũkũ thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkĩũrio gũkuruhanagia mũingĩ rĩrĩa megũkorwo makĩheana marũa ma kũhingũra biacara cia njohi. Ni kuwa tuweze kushirikiana kwa pamoja na pia tuweze kuhusisha wananchi ili tuweze kupitisha na kupatia leseni wale wanabiashara ambao wanafanya kazi ambayo inafaa, sio kuuza pombe ambayo wananchi wamekataa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kinoo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kerry Badirisha gũtũngio ciũria nditũ ciĩgiĩ wandĩkani wa arutani a natharĩ nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate, arutani aya nĩ mateteire thirikari makiuga mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩkundi kĩa arutani aya kiugĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ yarũmĩrĩirwo makĩandĩkwo wĩra na gũthũrimwo maratathi mao ma wagĩrĩru, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thutha wa gavana wa Nyandarua Kerry Badirisha gũkĩrĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthomo ya Senate igũrũ rĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yarũmĩrĩirwo wandĩkani-inĩ wa arutani a natharĩ, arutani maugĩte mandĩkirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda rĩu rĩa gũtwandĩka nĩ twabietirwo nĩ Public Service Board na tũgĩtwara documents citũ ciothe, that is professional and academic documents, na tukiandikwo na mundu wothe wandikirwo ni akorirwo ari registered na TSC number. Koguo we are qualified teachers na turakenera wira uyu witu tukiuruta. Ndeto ĩyo tũtinaigua ĩtũkenetie nĩ tondũ nĩ tũtũrĩinĩte na nĩ tũrĩ na TSC number thĩinĩ, o ũmwe witũ ena TSC number na nĩ twandĩkirwo nĩ kũhĩtũkĩra qualification cia mũndũ, akorwo nĩ ta certificate, akorwo nĩ diploma. Koguo mũndũ aheirwo wĩra kũringana na qualification ciake na nĩ tũtũrĩinĩte ta arimũ a ECDE. Na koguo no njuge county government nĩ tũteithĩtie nĩ tondũ tene tũtioetwo nĩ county government, no kuma rĩrĩa yatuoire nĩ tũiguaga tũkenete tũkĩruta wĩra ũcio. Tũcerete mathukuru-inĩ matiganĩte ma ECD kũrĩa tũrakora arutani aya marĩ mawĩra-inĩ mao gũkũ magĩtarĩria ũrĩa o mandĩkirwo wĩra thutha wa gũthũrimwo. Patricia Gakuo kuma thukuru wa Kĩmarũ marĩ na Mary Maina ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Ritaya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, arĩa nĩ amwe a arutani aya. Matarĩrie atĩ thutha wa kũheo wĩra nĩ thirikari ona mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjetie, amu rĩu nĩ mahotaga gũtũngania mabata mao ma o mũthenya. Matũ ũyũ nĩ county government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩcenjetie. Mbere ĩyo twarĩhagwo nĩ BOM na twarĩhagwo mbeca nini mũno, mbeca ũtangĩahotire gũthomithia ciana nacio, bamĩrĩ yaku nacio, no rĩu kuma tuo nĩ county government of Nyandarua, mĩtũrĩre itũ nĩ yambatĩrĩte, tũgakena, tũka join SACCOS, tũkagĩa na maũndũ manene na maũndũ mũtũrĩre witũ ũrathiĩ ũgacĩrĩte. Maica maitũ nĩ macenjetie mũno nĩ tondũ salaries thĩinĩ wa Nyandarua county iticeragĩrwo, koguo mũndũ nĩ akoragwo ena mwĩhoko na mbeca icio mũno, tũgateithĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona tũkahota ona ithuĩ kwandĩka andũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona magateithĩkĩra through kĩndũ kĩu kĩnini tũheagwo. Nĩ tũteithĩtie na program ĩngĩ ĩraumire, koguo mwana agakorwo arĩ digital, akagĩa na digital learning, na kũringana na ũguo nĩ tũrona nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũteithia wega. Oho maugĩte thirikari nĩ yarĩire mĩbango mĩega ya kũgacĩrithia gĩthomo kĩa ECD o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria tabarĩra cia waki wa irathi mĩena ĩtiganĩte ya kaunti. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Gũkũ Nairobi aikari a Ruai nĩ mathingatĩtwo kũmatia thiritũ yao na maabitha a borithi muoroto-inĩ wa kũgacĩrithia ikĩro cia ũgitĩri matũũra-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩa community policing hĩndĩ ya mũcemanio na aikari mwena wa Ruai, mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha a borithi, atongoria a mũingĩ hamwe na mũingĩ. Mũcemanio ũcio ũkĩte rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ikoretwo ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ, mũingĩ ũgĩthingatwo nĩ maabitha kana ũgĩthingata maabitha wa ũgitĩri kũgacĩrithia mũriũngo matũũra-inĩ. Hamwe na thigari tukaruta na OCS na OCPD, tukaruta na DO na macibu, nĩ tũrutaga nao wĩra na nĩ tũtwaranaga wega. Koguo gĩtũmi gĩa gũthiĩ police station ciothe nĩ gũka nĩguo tũcemanie nao. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ twaheana nginya certificates, kwĩna training ĩrarĩ KICC, nĩcio twaheana nginya certificates, tukimenyanaga na andũ itũra rĩrĩ nĩguo tuone ũrĩa tũkũrutithania nao wĩra. Sasa hapa tumekuja ili tuweke uhusiano nzuri katikati ya hawa watu vile tumeongea, na zaidi ya hayo insecurity ambayo iko hapa Ruai ipate kuisha, na kama iwezi isha ipate kuwa reduced kwa njia ya kupeana information yetu ni kuona kusema. Na kitu sasaidia polisi ni kitu inaitwa information. Na pia tutofautishe kati ya information na vitina. Mimi nishachambua ile budget. Inakuwa na pesa zimetengwa za community police, pesa mingi sana. Hizo pesa tungetaka kujua hii pesa ya community policing na inasomagwa kwa budget kwa National Police Service, kwani pesa inaendaga wapi? Kitu ambacho tunaweza hitaji tu kwa serikali yetu tukufu ni ushirikiano tu na utambuzi. Tukishirikiana kwa karibu, manake uhalifu tumeupiga. Hata kama tunafanya pure, rais anafaa atukumbuke, ajue security ya community policing iko juu sana, hata juu sisi ndiye tunafahamisha mapolisi ni nini inaendelea mitaani. Na mathukuru 29 ma sekondari maria arutwo mathomaga na kuinuka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio o hamwe na mabuku kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩkĩhũra njeki mũbango wa wabici ya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikwa Mũhĩa wa kũheaga arutwo irio mathukuru-inĩ. Muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ kũgacĩrithia mathomo ona kũhũthĩria aciari ngarama. Simon Ngure harĩ na riboti makĩria. Ba gĩkundi kĩu rungu rwa mũtongoria wakĩo Irene Mũrĩithi manyagĩtie ũteithio ũcio mathukuru-inĩ wodi-inĩ ciothe inya cia Kĩbĩbĩri na kũria arutwo gwĩkĩrĩra mathomo na oho makeranĩra ũteithio kũrĩ mũingĩ makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. Various foodstuffs that we normally provide in every town, like maize, beans, cowpeas, cooking oil, sugar, rice, you know, uji. The main aim of this program is to support our young students so that they can be retained in school. They are able to prevent them from getting involved with teenage pregnancies, drug abuse, you know, all those kinds of things. Mwaka ũmwe mũhĩtũku kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njikũ Mũhĩa nĩ kĩhotete kũrũgamĩrĩra mathomo ma arutwo 250 na harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 arĩa mathomaga makĩinũkaga nĩ magunĩkĩte tamu-inĩ ĩno. Education wise nĩ ũndũ wa gũkorwo ciana ciĩ thukuru, ciana itiraruzi academic programs through the term. We promise that we will continue supporting our young people. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene, makiuga mwanya na kũhũthĩria aciari mũrigo ikĩro cia gĩthomo nĩ cikũgacĩra na njĩra nene. Ng'aragu nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ona ciana ona meciria makorwo me thĩ gĩgĩthomo, no marĩa na manyua nĩ mahotaga gũkorwo mena meciria mekũhota kũnyita wega kĩrĩa mararutwo nĩ arutani. Ũndũ ũyũ nĩ ũreheire aciari gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ kuma rĩrĩa programu ĩno yambĩrĩirie ciana ciatũraga ciĩ njĩra igĩthiĩ nĩ tondũ wa gũkorwo matarĩ na mũbango mwega wa kũ-maintain thukuru, no kuma feeding program yambĩrĩria ciana nĩ ikoragwo ciana afya njega ona magĩthiĩ gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũrĩ o hau hegiĩ icio ciĩgiĩ gĩthomo, thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra nĩ yahũra njeki mathukuru meharĩrĩria-inĩ ma arutwo kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBE. Arutwo matanyihĩire mirioni 1 nĩo matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩrathi-inĩ gĩkĩ. Wacuka wa Kĩarĩ arĩ na ũhoro makĩria. Thukuru-inĩ wa Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado tũrakora meharĩrĩria ma irathi na indo iria irabatarania nĩ arutwo a ngirĩndi ya 10 marorete kũinĩkĩrĩra, na ta ũrĩa mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ David Kariuki aratarĩria, maya nĩ mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtie ũgũtigĩrĩra nĩ matwarana na mũbango wa thirikari wa kũgacĩrithia mathomo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Na koguo ithuĩ nĩ twĩvarĩirie wega na tũtirĩ na thĩna na ũhoro wa transition ya kuma junior school kũthiĩ senior school. Rĩu kĩrĩa twetereire no mũthenya. Na kuona tũtigairie ihinda rĩa mĩeri 3 nĩguo arutwo aya maingĩre kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10, thukuru nyingĩ irĩ ona mĩhĩnga na mathĩna ma indo cia bata ta laboratory gatagatĩ-inĩ ka ingĩ, thirikari gũtigĩrĩra ndĩnagũithia mathukuru hoka nĩ kũmahũra njeki. Thukuru cia public thĩna ĩrĩa marĩ nene mũno nĩ irathi, ũrĩa twĩtaga infrastructure, na arutani magakorwo matarĩ na wa kũigana, kana laboratories kana workshops, ũgakora kũu kũrĩ na thĩna. Rĩu no mũgĩkombea mwana ũcio na mwana ũrĩa wĩ primary school ũrĩa ũtarĩ ona computer, no ithuĩ tũrĩ lucky atĩ twĩna indo ta icio cia ingĩmateithia tũngĩteithĩka. So tũringĩ appeal kwĩ thirikari yongerere capitation, yongerere mbeca nĩguo andũ ano acio na thukuru icio makorwo mevarĩria kwagĩrĩire. Mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo arutani matarĩirie ũkoretwo ũrĩ na ũguni mũnene kuona ciana nyingĩ nĩ iragĩa na mũthingi mũrũmu wa kũhota gũkũrana kĩrĩa marenda. But when it comes to CBE, the student is assessed according to their abilities all the way from their pre-primary school up to the last grade, that is grade 12. So that ensures that this student is not mentally disturbed anywhere and the student is awarded what they deserve. The significance of introducing these new learning areas is to ensure that we equip learners with the relevant skills that are needed for the 21st century. And some of these skills are those that we find when we channel out students to the universities. You find them having challenges in the field of maybe those with building and construction. So here it's hands-on skills that we ensure that these learners get, and they are prepared for the future take of their jobs. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Merisho Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nĩ ngatho mũno Wacuka nĩ tondũ wa riboti. Na nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma matemo, no ririkana wona cihanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimũ Joseph nĩ egũkorwo agĩkinya haha nĩgetha akorwo agĩkũrehera mangĩ maingĩ marĩa tũrathiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV. Niĩ tũcemanie mũthenya wa rũciũ mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia ngĩkwendithĩria wikendi njega.